Muciĩ wa Naikuru nĩ ũmũrĩkĩtwo ta kũmwe gwa kũrĩa kũrĩ na ũhũthũ wa kwambĩka biacara njerũ kumana na wagĩrĩru wa ũtabania wa biacara gũkũ makĩria ngarama ya ũtũũro ĩrĩ thĩ. Kũringana na mũthuri ti Kĩgũrũ wa kambuni ya Georgian thĩinĩ wa Naikuru akauga kũrĩ mũndũ wĩna mũbango wa kwambĩrĩria biacara gũkũ nĩ kũhũthũ kũmĩambĩka. Naikuru rĩ, ngarama ya maica still nĩ fairly affordable tondũ gũkũ okorwo nĩ irio rĩ, irio itirĩ kũraihu mũno na taũni, koguo arĩmi nĩ aingĩ makuhĩrĩirie taũni ĩno, na koguo ngarama ya irio ti very expensive. Ũngĩcoka ũrore ona ũhoro ta ona okorwo nĩ ũhoro wa ũkombori wa nyũmba, ngarama ya gũkombora nyũmba still Naikuru nĩ affordable kũrĩ andũ aingĩ. Nĩ ũkuona kwĩ mũndũ no ahote, ũngĩkorwo nĩ maica ũrambĩrĩria no one nĩ ũhota kuona kanyũmba ka 10,000, no hote kuona kanyũmba ka 12,000. Na mataũni maingĩ rĩu kũndũ ta Nairobi rĩ, mũndũ ta ũcio rĩ nĩ hinya mũno wone kanyũmba ka mbeca, na wakona rĩ hihi nĩ ũgũthiĩ kũndũ kũraihu mũno na taũni, whereby ona nĩ ũrĩbocagwo gũkĩra tene mũno nĩgetha ũhote kũmĩki. Kĩgũrũ agatara na kuuga atĩ ateti mangĩambĩka mawatho marĩa magĩrĩire ũruti wa wĩra no ũhũthe makĩria kũrĩ onjoria othe. No ndĩmere atĩrĩrĩ, niĩ nĩ nyendaga ateti aitũ rĩ tũgokĩra ngaigua ateti aitũ mararia ũhoro wa rĩrĩ, bũrũri ũyũ tũgũthondeka economy itũ atĩa, bũrũri ũyũ tũngĩteithia andũ atĩa aitũ ta thirikari, andũ aitũ mahote gũkomberwo mbeca nĩ mabengi arĩa rĩu matarakomberwo, andũ aitũ mangĩkomberwo mbeca atĩa na njĩra hũthũ nĩgetha andũ aingĩ mahote gũkinyĩra mbeca na nĩgetha bũrũri ũyũ tũhote gũkũria economy ya bũrũri ũyũ. Arĩguo njamba njĩthĩ magathingatwo kwĩmbĩria mĩeke ya mawĩra marĩa mangĩonekana mũciĩ ta ũyũ handũ ha kuuga atĩ gũtirĩ na mawĩra. Thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo mũno na mbeũ njĩthĩ, anake aitũ na airĩtu aitũ anyinyi, andũ nĩ metĩkirie mũno njũgũna ũhoro wa gũkorwo atĩ no ũthire wandĩkwo wĩra wabici ũheo mũcara. No njĩre andũ acio atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na a lot of opportunity na gũkũ informal sector. No rĩu andũ aitũ tondũ metĩkirie mũno atĩ no wandĩkirwo wĩra tondũ hihi wona degree no ũkĩwandĩkwo wĩra, no na kũrĩa nja informal sector rĩ, for example no ũthiĩ wambĩrĩrie kabiacara kanini. Ta rĩu nyonaga andũ makĩambĩrĩria kabiacara ga kwendia tũindo, ũkona mũndũ ambĩrĩria capital na ciringi 50,000 hihi akagũra tũkuo akambĩrĩria kwendia, akambĩrĩria ka project ona ka ngũkũ, na mũndũ ũcio agacoka agathiĩ mũno wĩra wake ũgatherema mũno. Ona kũrĩ ũguo Kĩgũrũ akauga atĩ wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ nĩ ũndũ ũnyihĩte kambuni-inĩ nyingĩ na macũngĩrĩra nĩ ngahĩha kĩwonjoria. Njũgũna reke ngwĩre atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa mũnene mũno ũkoraga andũ aya marutaga wĩra to ndutaga wa kuoya mbia ciene ũkarĩha, wa kwendia property yene ũkarĩha, mũndũ agakũrehera mirioni ciake 2 ũkamũgũrĩra property na akona. Mũrimũ ũrĩa ũremaga andũ aingĩ thĩinĩ wa wĩra ũyũ nĩ gũtuĩka andũ honest, andũ ama, kwaga kuaminika, andũ makagwĩtĩkio nĩ andũ tondũ ciĩko ciao rĩ itirathiĩ na ũrĩa marauga. Mũciĩ wa Naikuru ũrĩ mũbango-inĩ wa gũtuo mũciĩ mũnene, ũndũ ũrĩa ũgũtumũra mĩeke mĩingĩ ya kĩwonjoria.